reke ije mwire kuri ire tu matange hika ne gwetigira athuri tondonire mami akihorwo ndonire baba akihorwo na ne ndironire mitandao ine TV cia mitandao mundu akihonjwo akiuga uria ekirwo muthenya wa mbere na wa gatatu uria huragwo uria ekagwo uria mami ne muonete sister cia nyu ikiuga uria ekirwo ni murume uria tesirwo koguo ni waingiririe guoya wa kihiko. I am here to tell you thio hiki Uhurwo thio hiki oteswo thio hiki wionere kou tondu oira wa mani uyu angikorwo baba wanyu niwe wahuraga mamu wanyu no ngora kihikio ni baba wanyu kile baba wanyu rahika atakile baba wanyu rahika ni mundu rumiogi muthuri wa your sister cio wahurire sister yaku no ngari orakuhikia mundu ucio wahurire mundu ucio ronire online akiruta uira ri niwe orakuhikia ni we orakeka kuhika niki nati cio marwaga marage kuhikia why they coming in. Number 2 wagura guoya niki mundu akiguithio ni ngari haha bara kana guthwo ni ngari pa agwethi atorogo thibitari na fuda. Talk to me. Atorogo na ki na ngari ingi na koja iri aramutwara thibitari niwe tengeraga oru kiaresiri gukiraria muguithirie gutire ngari ithiaga ruta ambulance atina niwe arahonokia hari uguthirwo ningi no ndire ndona iyo ekukuhesebu ni onjoru muno egeraga round about opposite egeraga kingore ka barabu onere kuguithirie ni guthiaga wegega na ndire ndaigwa mundu ugite sipeleke hospitali na gari ndio imeniumiza tafutani baiskeli ama watu wawili wanibebe tafuta punda ama nikufe tu akone gari la hospitali na kegwe ugo nigo iri muciugaga uria ndekiro ni muthuri rahiketi ataugire arome tigorimo ndari kirina arume hau uria bathekire mami ndari kirina arume hau tasha uria mutumia wakwa wa mbere kire no uria thenire no uria thire ni ndo ciakwa na ndikiuga atumia ona no ho kionge moru kuri uria the ambulance the savior the ambulance kwa jora wa mbere akuriaga horeire uyu ena kingora akuhinya kiugagereria na siren we arakoringa kaugabu no ngethie thibitari uthondekwo wohwo macuma koronera unikite wikwo masajari wahona waheo rutha oinukagio ni ngari ndungithuo koguo kuma Kenyatta ndiraugire ngari ca turathuo guti ukorio wathie ku njikaraga ngoigwa asa o hau jawa thibitari ukoingira o ingi no ngekua ndongetiga wandika wiru te mwiri waku kuo ta macera kana mathanduku ma nyanya nginya gukuinukia kwanyu no ngari koguo tiga guoya tondu ng'ania ni onire kana ng'ania ni ekirwo kana ng'ania ni aferire kana ng'ania njire biacara na githina kana ng'ania ni agoire we tiwe wagoire na kono wagoire coka kuo ringi coka ringi ona ria gatatu coka